angĩ magagĩthiĩ maũthoni, angĩ magagĩthiĩ magongona matiganĩte na ngakĩhoka atĩ o harĩa hothe ũrakĩrĩ na ũrĩa wothe ũragĩkaga thĩinĩ wa weekend ĩyo maũndũ maku nĩ marakĩagĩrĩire wega. Niĩ na niĩ nĩ ndagĩũka haha, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ ndoka nĩguo tũkorwo tũgĩtwarithania hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa makĩhanĩkĩte, marĩa marahanĩkire weekend, marĩa matanyĩtwo kũhanĩka thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona hihi ngacũnge mũhera thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ magĩtiganĩte marĩa tũkũharĩrĩirie tabarĩra-inĩ ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha, mwĩroreri wa Kameme TV, na kĩrĩa tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩkũria nĩ atĩ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhingũrĩra mũtambo witũ wa Facebook Kameme TV Kenya. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na no ũgĩtũhe maoni matiganĩte ma maũndũ matiganĩte marĩa tũgũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka magathĩti na tũkĩmenya magathĩti marakiuga atĩa rũcinĩ rũrũ. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa makĩandĩkĩtwo gũkũ thĩinĩ wa ngathĩti, nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora, no tũgũgĩkorwo tũkĩrora ũteti na ũtongoria wa bũrũri kiumia kĩu kĩrathirire, naguo ũtambũrũkia wa mahinya ũrakĩrĩ o kuo. Hihi nĩ tũgũkorwo tũkĩigĩra ratiri-inĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo mararĩrĩirio mwena ũcio nĩ ta kuga atĩa kũrĩ bũrũri na gũthiĩ na mbere harĩ ũtambũrũkia wa mahinya. Macio nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria namo mũthenya wa ũmũthĩ, na ngagĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wa Kameme TV. No ũmũthĩ arĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio, nĩ tũkĩendaga gũkĩambĩrĩria na njĩra ya gũgĩthoma mũhari ũmwe wa Bibilia nĩguo tũgakĩmenya nĩ atĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũkorwo gĩgĩtũteithĩrĩria gũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ wega tũgakĩhoya ona hinya ũcio kuma kwĩ Ngai tũkĩambĩrĩrie kiumia, na ona tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩheo kamweke gaka ga gũkĩona mũthenya ũyũ mwerũ. Reke tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 na kamũhari ka 28, na nĩko kaugaga atĩrĩrĩ: ningĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa mendete Ngai, o arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩte-rĩ, maũndũ mothe mateithanagia hamwe Eo nĩ ibuku rĩa Aroma 8 na kamũhari ka 28 nĩguo rĩrakiuga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ngakĩhoka atĩ no wakĩnyita atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega wa Ngai, na koguo maũndũ ũrĩa kũringana na ũrĩa makĩhana ũgagĩtĩkĩra atĩ nĩ kwa wega na kũringana na ũrĩa Ngai aragĩkorwo akĩona nĩguo kwagĩrĩire. Reke tũgĩkorwo tũkĩhoya rũtha kuma kũrĩ mwene hinya wothe tũkiuga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkiuga atĩ nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩgocwo tondũ nĩ ũtũteithĩtie na ũgatũhe mweke ũngĩ mwerũ wa mũthenya mwerũ na wa kiumia kĩerũ, na tũgakiuga nĩ ngatho mũno. Nĩ twamũkĩrĩte maũndũ maya mothe na mawĩko maya mothe na ngatho nyingĩ, na tũgakĩhoera mwĩroreri wa Kameme TV o harĩa hothe arĩ, tũkamũhoera atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe nake maũndũ-inĩ make mothe, mĩbango-inĩ yake yothe na meciria-inĩ make mothe. Ũtwarane hamwe nake Ngai na ũmũkinyanithĩrie wendi wa ngoro yake, angĩkorwo nĩguo wendete kuma igũrũ Ngai. Na nĩtwahoya ona nĩ ũndũ wa ithuĩ gũkũ tũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mwĩroreri witũ Ngai, twahoya gũtwarana hamwe nawe na gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoera nginya bũrũri witũ maũndũ-inĩ mothe ma ũtongoria na ma mĩbango, nĩ twahoera na twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ũkũũtongoria kũringana na wendi waku, na nĩkĩo tũrakiuga thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. O rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũcokia nĩ ũndũ waku gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ihinda rĩtarĩ coho nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti, tũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ atĩa magathĩti marakiuga, nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa bũrũri ũgĩikarĩte na ũtariĩ. Brenda yanjĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV atĩ twambe twamũkĩre ũrathi wa rĩera ũrĩa ũgũkorwo hana mũthenya wa ũmũthĩ.
niguo tugikorwo tukiri na umenyo ucio ona tukiumagara tukorwo tukimenya ni atia riera rigukorwo rihana na ni njui kundu kumwe na kumwe ni kuraura guku Nairobi ni kwaroka kura rucini rurwa umuthi ndiwe kwanyu kana ni kurakiura kwina icigo itiganite cirakorirwo cikiura muthenya wa ira na no tugugithie na mbere na gugicokia ngatho twamukire urathi wa riera tucoke tuingire magatheti-ini. Nĩ ngatho mũno mwĩrori wa Kameme TV ũguo nĩguo maũndũ ma gũgĩkorwo makĩhana hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ rĩera na ngakĩhoka no agĩa na ũmenyo ũcio rĩu atĩ no ũhote gũkorwo wĩ mũndũ ũngĩtua matua kũringana na ũrĩa rĩera rĩkĩhana na nĩndĩrakĩona andũ aingĩ mũno nĩ makĩrĩkĩtie gũkĩanĩrĩra gũkũ mĩtambo-inĩ atĩ marĩ hamwe na ithuĩ na tũgakiuga nĩ ngatho mũno tondũ wa gũkorwo mũtũtĩĩte gĩthemba kĩu gĩa gũkorwo atĩ nĩ mũtwĩhokeire ihinda rĩanyu. Mũndũ gwĩtwo Charles Cheska arauga arerorera ekũrĩa Thika Makongeni. Esbon Mwangi, good morning, na nĩ agĩtwĩra tũthome kamũhari hau ũguo getagwo Genesis. Genesis nĩ kĩambĩrĩria 6 na kamũhari ga 8. Nĩ ngatho mũno Esbon Mwangi. Susan Kuria eroirwo kũrĩa Roiro Dam. Njoroge Kaimenyi mechanic wa Thika kũrĩa, asante sana, tugeithĩrie makanika mothe mwena ũcio wa Thika. Elizabeth Karani, asante sana, na arĩa angĩ othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera rũcinĩ rũrũ tugakiuga nĩ ngatho mũno nĩ tũtĩĩkaga mũno nĩ ũndũ waku gũtwĩhokera ihinda rĩaku. Na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa magatheti nĩguo tũkĩmenya ũrĩa magatheti makĩhana. Twĩna ngatheti ya People Daily, no ngatheti tumionaga na njĩra ya kĩmĩtambo. Twĩna ngatheti ya Daily Nation, twĩna ngatheti ya The Standard, na twĩna mũndũ gwĩtwo JM. Kwana atĩa JM? Niĩ ndĩ thayũ mũno. Ndĩraikara ngĩitagwo nĩ mata. Ndiamenya kana nĩ ndĩrĩa kanyama. Ũngĩona ũguo nĩ ũrĩa kanyama. Na tondũ tũtiĩregaine gũkorwo nawe haha rĩ. Wega nĩwe mũtũmi. Ũroga nini ngũbanga wĩra. Wega nĩwe gũbanga wĩra. But good to see you. Nĩ ndakena mũno naniĩ. Ona ndakena mũno. Ĩni. Kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ gwĩ thayũ. Mũthenya wa ira ndatinda kũndũ gũgwĩtwo Kagũndũ, kũrĩa gwitũ Kĩnyona. Tũrarĩ na kũrĩa Mũrang'a. Ni kũrĩa Mũrang'a metumigwo Itang'a. Nĩ njũĩ andũ Mũrang'a nao nĩwe. Tũrarĩ na mohiki kũu. Tũrarĩ na The Rochos,
and the Samuels marakeruhagia mohiki mao turagitinda tugikenanira mucere urari muingi twacokeria Ngai ngatho nundu wa uhoro ucio eni ne kuraura Kinyona muno muno in fact ndirakinyire haria turapakite ngari ri turariga gukano ithu turapakite ni uria kuraurire guracagaca muno irathimo ni nyingi alright yeah irathimo ni njega tondu nocio tukihoyaga niguo oro rucine niguo na riu ni ihinda riega muno tutirigaine haha mitambo-ini. It has been a while tukoragwo na mumbi wa cege haha no andeire riu ri icio ni tukwaria alright ni ngatho muno karibu sana niguo na ni gikeno muno gukorwo tukinyitana nawe. I'm humbled. Riu tugukorwo tukimurika magatheti na tukwambiriria na gatheti ino ya People Daily. Gatheti ino tumionaga na njira ya mitambo ni digitali ni digital na riu nwamenya digital maundu marathi maingirite digital uguo nginya maundu maingi ni maingirite riu digital riu koguo tarona tuyoka tukururaga ni hena jamu tukona haria KCA uguo roka kunyitanite muthe anga ni kwanyitanaga tena kwanyitana rucini tene no ndona he ngari kihutanitie hau uguo area iyo alright gucia ni kio kire na kajamu kuri andu mamenyana andu ni macenjania namba andu mageithania eni riu ri gatheti ino ya People Daily ina maundu matiganite maria mandikitwo no uhoro uria uhetwo muritu ni uhoro wigie mucemanio uria gukorwo ugitabanio muthenya wa umuthi niguo mucemanio wa ambunge mwena wa aria manyitaga mbaru President William Ruto akendiga kuga UDA tondu kuri o aria a UDA monire gacira kangi FIFA ni karehe thina one riu aria manyitaga President William Ruto mbaru niguo na aria manyitaga mutongoria wa ODM Raila Odinga mbaru tondu onake kuri o angi manjetie kumuonia ona ithui Babu Ino Sifuna Caleb Amisi sure you're right riu aria manyitaga mbaru ri na aria maramarumirira ri ni magukorwo na mucemanio muthi niguo mucemanio ucio ugutongorio ni President William Ruto na Raila Odinga mucemanio ucio urerikana kuringana na uria President William Ruto akianiriire ati ni wakwarĩria maundu makĩgemainie na policy iria megukorwo magithondeka makiria hari kwihariria hari uteti wake maundu maria mutongoria wa bururi William Ruto ni hari maundu maria aronekana ni egwikirira uritu thafarini yake ya tuge ni ta warm up ya kwihariria hari 2027 right koguo parliamentary group area megukorwo nayo muthenya wa umuthi nirerigirirwo ni megukorwo makiaririria muno maundu maria mutongoria wa bururi William Ruto agienda grupu ici cieri mwena wake uria munyitaga mbaru na uria unyitaga Raila Odinga mbaru niyo tugitaga broad based government maundu maria megukorwo magitwara thiini wa bunge hari go spearhead kioneki giake ni kiria ekwenda gukorwo akinyanirie gwikinya mwaka wa 2027 President William Ruto akiaria ari kuria mwena wa ithuro ria bururi ni mwena wa Homa Bay ni arigite kwanira uhoro wigie mucemanio uyu na akiuga ati kiria gigakorwo gikiarĩrio ni kamiti iria irigite guthurimwo kurora maundu 10 maria maiguanĩirwo niguo koguo megukorwo makirora kana hihi kamiti yo ne wira ucio ukurutika na njira hana atia maundu maria 10 magukinyanirio atia macio ni mamwe ma maundu maria marakirikana king'ang'a-ini niguo no riu ataramu wa maundu ma kiuteti mena oni ngurani to marauga riu gaka ni kamubango ga guthie gubanga uteti wa 2027 atiro ndungi riu kuringana nawe ri mucemanio uyu urona to gukorwo wina impact hana atia hatiri nganja siasa na gitama gia kwarira 2027 nikiambiriirie na onokorwo mutongoria wa bururi mundu gwitwo William Ruto ni arauga ati aracemania na andu aya ni undu wa gukinyariria mbuthi iria 10 mekiraniire hatiri nganja arageria go stamp kana gwikira kirore uiguano wake na mundu gwitwo Raila Odinga tondu ni gukoretwo na gukirikana Raila Odinga ni gukinya handu acomoke kana aumire thiini wa ngwataniro no menayo riu ni tukuona mutongoria wa bururi akigeria kuonania guikaire atia kana kuhana atia andu ona makiugaga one term kana makiugaga atia
niĩ ndĩ ta mũtongoria wa bũrũri ndĩna command ya ambunge aingĩ na ndĩna command ya kũmera ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũkũgera. Koguo ona macemania mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ mũcemanio tũgũkorwo tũmũrĩkĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Ona macemania kuma ũmũthĩ gũthiĩ na kabere nĩ tũgweterera kuona maũndũ maingĩ mũno. Ngwatanĩro ya gĩũteti gatagatĩ wake na Raila Odinga nĩ tũgweterera tuone ĩgĩthiĩ ĩgĩkĩraga gĩkĩro kĩngĩ, na makĩria nĩ nguona kaũndũ gaka rĩ marageka thikũ nini mbere ya mũtongoria wa DCP acokete. Nĩgetha makĩmuonia atĩrĩrĩ ona ũgĩcokaga rĩ ona ithuĩ gũkũ rĩ nĩ twĩbangĩte. Oho ningĩ marageka thikũ nini thutha wa atongoria mbeũ njĩthĩ mwena wa ODM na UDA macemania, na nĩo Sifuna, Caleb Amisi, Agathon wa Mũcomba macemania na makĩgeria gũkorwo magĩbanga agenda ciao. Koguo mũtongoria wa bũrũri na njĩra nguhĩ arageria kuonania atĩrĩrĩ twĩ hamwe twĩ ta broad based. No gũgĩtanyĩtwo atĩ thĩinĩ wa mũcemanio nĩ gũgũkorwo kwĩna mĩario ĩrongoreirie ũhoro wĩgiĩ ithurano nini. Ithurano nini iria ciĩkĩrĩtwo tarĩki 27 mweri wa Novemba. Nĩguo. Na rĩngĩ gũkĩonekana ta kũringana na ataaramu na rũgano ũrĩa rũgĩtarĩirio. Nĩguo. Gũkorwo na kwarĩra mĩtaratara. Kũringana nawe ũrona tarĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ngũrani na maũndũ marĩa mekagwo ma ithurano kwarĩrwo nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ? Kĩrĩa ndĩrerĩgĩrĩra megwĩka rĩ na makĩria ona ti ũmũthĩ ta atĩ gũthiĩ na kabere megũkorwo makĩambĩrĩria thabarĩ ya gũkorwo na ũiguano atĩ nĩ tũrathiĩ thĩinĩ wa ithurano na kĩrĩa tũrang'ethanĩra nakĩo nĩ andũ arĩa marauga one term. Koguo ithuĩ twĩta broad based meta broad based nĩ megũkorwo makĩrana atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ithurano ici tũrorete rĩ no nginya tũiguithanĩrie. Okorwo nĩ kũndũ ta Banisa UDA mwarũgamia mũndũ tũgatigĩra UDA. Okorwo nĩ ta kĩama kĩa Wetangula tũkaiguithanĩria tũkamenya nĩ candidate ũrĩkũ tũgũtigania. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩgĩrĩra kuona tondũ thaa ici nĩguo mũtongoria wa bũrũri egũkorwo agĩprove kana nĩ acambicũrĩtwo gĩũteti nĩ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Koguo no nginya marĩre mĩtaratara nĩgetha maiguithanĩrie atĩrĩrĩ okorwo nĩ gĩtĩ kũndũ twarũgamia mũndũ tuga nĩ UDA aya angĩ othe makeherera. Ithuĩ twĩta broad based tũkamũnyita mbaru. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩgĩrĩra maũndũ ta mau ma ũiguano mahanĩke. Ĩni ũhoro wĩgiĩ composition ĩno ya atongoria ya maronekana marena nĩ wa magweta a Sifuna, a Caleb Amisi, mũndũ gwĩtwo Babu Owino, Agathon wa Mũcomba. Nĩ ona ta thutha wa mũcemanio hihi gũkũgĩa na gacĩra ga gũkinyĩra atongoria nini tondũ hihi atongoria ya nini rĩ no maiguĩke mũno nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩguo gũkĩra rĩngĩ atongoria aya maikangĩtie matukũ. You are right. Na ũngĩrora rĩngĩ gĩthurano gĩa 2027 ũrĩa kĩranjĩrĩria kwĩiga rĩ nĩ ta gũgakorwo kwĩna ũrĩa tuonaga Hustler versus Dynasty 2027 2022 rĩu kũhone nĩ ta mbeũ njĩthĩ against arĩa makoretwo thĩinĩ wa ũtongoria. Ngwĩciria kĩrĩa andũ ta atongoria ya mbeũ njĩthĩ marageria gwĩka rĩ nĩ gũchat their way forward gĩũteti. Tondũ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta Sifuna rĩ na maitho ma gĩũteti nĩ ararora akona mũndũ gwĩtwo Raila Odinga nĩ wamũnyitire guoko akĩmwambatĩria gĩũteti akĩmwe gĩtĩ ta gĩa Secretary General wa kĩama akĩmwĩhokera gĩtĩ kĩnene mũno. Mũndũ ta Babu Owino the same way. Ngwĩciria nĩ maraikia maitho makarora mũndũ ta Raila Odinga nĩ kũrora arorete ku exit thĩinĩ wa siasa cia Kenya na makona siasa cia Kenya harĩa cierekeire rĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marorete gũkorwo na uge mũnene mũno harĩ siasa. Koguo makona atĩrĩrĩ ĩno nĩ a political constituent tũngĩhocia nayo na ĩkorwo ĩgĩtũ propel gĩũteti mũno. No ngwĩciria gũthiĩ na kabere rĩ Kĩmani rĩ andũ aya no nginya tũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ nĩo meigĩte hau kana he mũndũ maigĩte hau. Atongoria yethi tondũ siasa-inĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteka. Ndikwenda kuorota mũndũ njuge atĩ ũyũ nĩ project ya mũndũ
but siasa-inĩ everything is possible. Alright, nĩ tũgũgĩetera mũcemanio na maumĩrĩra maguo. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio wega thĩinĩ wa karatathi gaka na mwĩroreri wa Kameme TV, na mũcemanio wa kiumĩra na maũndũ marĩa mekumĩra, no tũgũgĩkorwo tũrĩ o gũkũ gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ maragũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Tũcoke thĩinĩ wa karatathi ga kerĩ, tondũ hau hakĩrĩ na ng'ano cigano na cigĩcabithĩtio. Rumwe rwa rũgano nĩ atĩ rĩu kũrĩ na mathĩna na mateta maikĩtio mũno nĩ atongoria na mũingĩ. Nĩ mũingĩ actually ti atongoria. Nĩguo. Ũhoro wĩgĩmainie na barabara gũkorwo cigĩthũka mũno na kaunti iria ciramũrĩkwo haha nĩ Naikuru na Nyandarua na kaunti ya Narok. Nĩguo. Na maũndũ maya makonekana gũkorwo makĩyumĩria oro rĩrĩ thirikari cia kaunti cirakoretwo ciĩna kĩgomano gĩa kwarĩrĩria hihi bũrũri ũkinyũkĩte makinya mahana atĩa hoka nĩ ũtambũrũkia wa mahinya. Nĩguo. Agĩkorwo mĩaka 13 kuma rĩrĩa ũtambũrũkia wa mahinya wakiumĩrire, kũrĩ ona mateta ta maya ũguo hihi gwagakĩriga nĩ atĩa bũrũri ũragĩthiĩ. Ũmwe wa maũndũ marĩa marahanĩkire kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩ atĩ nĩ kũrarĩ na igongona rĩa mathiko. Nĩguo. Na kũrakinyire handũ atĩ arĩa maracakayaga matingĩrahotire, gũtirĩ ngari ĩngĩrahotire kũingĩra ya gũkua mwĩrĩ kana ya gũkua mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Na ĩrabindire rĩu ithandũkũ rĩa mũndũ ũrĩa ũrakĩhurũkĩte rĩkuanĩrwo. Nĩ twĩrĩgĩte kuona, ngwĩciria ndiũkana nĩ na gũkũ Nyandarua narĩo rĩakuirwo nĩ itinga. Nonire mbica ĩyo wega biũ. Rĩu rĩ, kũringana na meciria maku rĩ, thirikari cia matũra nĩ ciraruta wĩra kana no ũbatiĩ nĩ kuorotwo nĩ maũndũ ta maya? Thirikari cia matũra bado nacio nĩ ibatiĩ kuorotwo, na nĩ ũhoro wĩkĩha mũno by the way, tondũ tarĩu ũngĩrora tarĩu andũ ta Nyandarua rĩ, nĩ makoretwo makĩrĩrwo nginya nĩ thirikari nene na thirikari ya county atĩ nĩ megũteithĩrĩrio harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na harĩ kũgacĩrithia kumĩria magetha mao na gwĩka nginya kĩndũ ta value addition. No ũgakora nginya andũ ta nĩ mararemwo nĩ kumĩria magetha marĩa menamo. Na nona nginya ũhoro wa kĩho ũrĩa wĩrĩga kũhanĩka nĩ atĩ andũ aya kũndũ gũgwĩtwo Kuresoi mambindirwo makuanĩre mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa wakuĩte tondũ bara itingĩthiĩka. Tarĩu nĩ njĩrĩga kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, kũndũ gũgwĩtwo Mũmũi, mĩena ĩyo yothe ndagĩte twaru biacara tou. Na ũgakora mũratiga rori haraihu, mũkarĩ handũ makamumĩrĩria kuma mũgũnda nginya bara, kuma hau mũkarĩha bunda ĩmumĩrĩrie, na ũgakora nginya kĩrĩa gĩratũma muongerere thogora wa indo ici mwarehe kwĩ mũingĩ rĩ, ti atĩ tondũ kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩ mwendeirio goro, no nĩ tondũ wa thogora ũrĩa mũratũmĩra harĩ kumĩria indo icio. Koguo wĩheani wa thirikari nene na thirikari ya county harĩ kũgacĩrithia mabarabara na makĩria harĩ kũgacĩrithia barabara nĩgetha mũingĩ ũhote kumĩria magetha mao mĩena ya Nyandarua na mĩena ya Nakuru wĩthĩ mũno. Na kaunti icio nĩ kaunti iria cikoragwo ciũĩkaine mũno na ũrĩmi. Nĩguo. Wathiĩ kũndũ ta nginya Narok. Exactly. Kũndũ ta kũu nĩ kumaga indo ta nyanya, hoho na ndũ. He mũthuri mũrata wakwa ũrĩmaga mũno na kũu etagwo mũndũ ũgwĩtwo Kahoro. Rũbanga tũmũcerere. Nĩ mũrĩmi. Hoka nĩ ũrĩmi. Ai, nĩ mũrĩmi. Ndakona itherũ. Na akiumĩte Thubukia. Rĩu no akĩona nakuo Thubukia rĩ, ũrĩmi wa nyanya, mbembe, mboco, waru bado nĩ mũingĩ mũno. Naikuru, Moro, kũndũ ta Moro, waru ũkeha Nyandarua oro ũguo ũrakiuga. Rĩu koguo hihi no ũndũ ũragĩbatara gũkĩmũrĩkwo. Nĩguo. Oro karatathi-inĩ kau ga kerĩ harĩ na rũgano rwĩgĩmainie na family ĩmwe ĩrĩa ĩragĩtarĩria kĩeha kĩrĩa ĩkĩrĩ nakĩo thutha wa ũmwe wao gũkorwo ahingĩrĩtwo kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu, akĩrĩkana atĩ nĩ ekuruhanirie na wĩkinaĩ wa kĩmbeca. Nĩguo. Family ĩno nĩ ya kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩ maratũnganĩte thĩinĩ wa igongona rĩmwe rĩa gũkĩgeria gwetha gacĩra ga kĩroho na ga kĩmaũndũ maya mangĩ ma kĩmbeca, tondũ kũratuĩka atĩ mwanake wao arerĩkana atĩ nĩ aingĩranirie na wĩkinaĩ, reke ndĩwĩte wĩkinaĩ tondũ nĩmo maũndũ marĩa aragĩthitangĩrwo, kana ũthambia wa mbeca, ciringi mirioni 80.
Rĩu nicio marabatara nigetha makihote ku bail out mwana wao. Koguo aciari aya nĩ makoretwo makihoya ũteithio na mũthenya wa ira nĩ maragĩkorirwo nginya na igongona, maracererwo nĩ andũ a kanitha nigetha makihoe hamwe. Na rĩu aciari aya nĩ maratarĩria, aciari a kuma Kiambu Kangoya nĩ maratarĩria milioni 8 matingĩona. Kwaria milioni 8 nĩ nyingĩ, nĩ mbeca nyingĩ. Kuringana na rugano rũrũ rũrĩa rũtarĩirio nĩ atĩ Kariuki athire bũrũri-inĩ wa UAE mweri wa gatano mwaka wa 2020 thutha wake gũkorwo orĩtwo nĩ wĩra wake wa gũkorwo arĩ security guard gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩguo Na rĩrĩa ethaga wĩra Mũnigeria ũmwe nĩ amwereire ũhoro wa kwandĩkwo, no ũndũ ũyũ nĩguo wacokire gũkorwo ũkĩgarũrũka na kũgarũra mũtũrĩre wa mwanake ũyũ, tondũ Mũnigeria ũyũ nĩ amwĩtirie maratathi make marĩa macokire kũhũthĩka wĩkinaĩ-inĩ ũcio, na nĩ anyitirwo oro mweri mwaka-inĩ ũcio wa 2020 hamwe na mũraia ũngĩ wa kũrĩa Uganda. Nĩguo Makĩrĩkana atĩ ihinda-inĩ rĩu maungumĩte kana matabanĩtie wĩkinaĩ wa ciringi milioni 41.6. No rĩu ũhoro ndwathirĩire hau tondũ marĩ o njera maratathi macio no mahũthĩkire rĩngĩ. No mahũthĩkire bado rita rĩrĩ ciringi milioni 70 mwaka wa 2021. Kĩũndũ ta kĩu ũguo nĩ kĩũndũ kĩritũ. Nĩguo rĩngĩ kĩũria kĩrĩa tũrabatara kũrania haha mũndũ gũtwo JM rĩ, nĩguo bũrũri wa Kenya ũkoragwo warĩte mĩtaratara ĩhana atĩa hoka nĩ kũgitĩra raia ayo. Nĩguo nĩ ũkũririkana harĩ na kesi ya Nduta ya Nduta number 1, harĩ na kesi ya mwanake ũngĩ rĩtwa nĩ rĩranjũra ũrĩa wĩrĩgĩte gũkorwo hetwo miaka ngwĩciria 15 hĩndĩ aracokire. Exactly, ũrĩa erĩgwo gũcoka juzi. Na ũgakora rĩngĩ mamwe ma macira ta macio rĩ, tũtirakiuga rĩngĩ mũndũ akorwo ndarĩ na mahĩtia ndakerwe na mahĩtia, no rĩngĩ harĩa thirikari ya Kenya ĩrabatara kũingĩrĩra kũringana na mũtaratara ũkoragwo Kenya nĩ igĩte mĩtaratara mbaranginyo kana ĩrũmbũyagia raia ayo ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtirũmbũĩtie, twĩta bũrũri tũtihotete kũrũmbũia a Kenya itũ, na makĩria a Kenya rĩrĩa mauma bũrũri wa Kenya rĩ, na mathiĩ nja wa bũrũri rĩ, nĩ maronekana gũkorwo makĩrekererio na gĩkĩro kĩnene mũno, tondũ nĩ tuonete a Kenya makauma bũrũri wa Kenya magatwarwo nĩ agencies nja wa bũrũri, na kuma hau ona mageria kũ reach out bũrũri witũ hĩndĩ ĩrĩa maragerera mathĩna matirahota. Na tarĩu ũngĩrora Mũkenya ta ũyũ kuma Kiambu Kangoya rĩ, maratathi make nĩ gũratuĩka makoretwo magĩtũmĩka, no ti ũkoretwo agĩtabania maũndũ maya. No ũhoti wake wa gũkinyĩra honge cia bũrũri witũ igakorwo ciĩna mageca hanini, na ũkona ona andũ ta Nduta nĩ a Kenya marĩzire ũhoro ũcio online. Koguo ũgakora hena a Kenya aingĩ mũno maragerera mathĩna nja wa bũrũri, no matingĩhota kũ reach out thirikari ya Kenya. Ũhoro ũgakorwo ũraumĩra o hĩndĩ ĩrĩa tu ũhoro waumĩra online, a Kenya matrendithio ũhoro online. Koguo thirikari no nginya going forward, no nginya thirikari ĩkorwo yambĩkĩte mĩtaratara atĩ Mũkenya ona rĩrĩa auma nja wa bũrũri no ahote anytime kũ reach out na gũtarĩria mathĩna marĩa aragerera. Ĩni na no ũndũ rĩngĩ ũgũgĩbatara gũikara ũkĩũranangagio tondũ bũrũri ta wa UAE tũtingiuga atĩ bũrũri wa UAE kana mabũrũri macio atĩ matirĩ na ngwatanĩro na Kenya. Mena ngwatanĩro, gũkĩrĩ nginya rĩngĩ na mabarothi matũmĩtwo kũu. Right, so rĩrĩa ũkũigua atĩ ũndũ ta ũyũ wahanĩkire 2020 2021 mĩaka ĩtano na kũrĩ na ũbarothi na family ta ĩyo no ĩragĩtangĩka, nĩguo no gũkwenda gũgĩkorwo atĩ thirikari rĩngĩ nĩ gũkĩenda kũrora kaũndũ kau, na makĩria kahinda ta gaka tũraigua thirikari ya Kenya ina kĩo kĩnene harĩ gũtigĩrĩra nĩ ya export labor kana nĩ yethera a Kenya mawĩra nja wa bũrũri. Hena mĩtaratara mĩingĩ gũbatara kwarĩrwo ĩyo na gũbundithia a Kenya rĩrĩ mĩtugo ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo nayo hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ nja wa bũrũri. Ũhoro ũyũ wa gwĩkora a Kenya nĩ magwa mũtego-inĩ raithi-rĩ, ngwĩciria a Kenya mangĩheo mataro kana mangĩheo gĩthomo kĩrĩa gĩbatiĩ makiuma nja wa bũrũri-rĩ, nĩ kaũndũ tũngĩhota gwĩthema nako.
Reke tuthie karatathi ga kana na uhoro wigie githomo ni ronekana gukora rehete wari mwari umuthi niguo ngwiciria aruto maraingira a university a first year kana remetagwo fresher niguo maraingira niguo marambiriria kuingira thiini wa university niguo na riu gukiri na mathina maya makigimainie na mbeca na uhoro wigie help na mutaratara uyu ukoretwo ukiendekithio ni thirikari na kuhuthika wa gukorwo ukirora muruto kuringana na kuria umite na uhoti wake wa kuriha mbeca muthini wa kiumia mundu gwitwo minister wa githomo ni arakorirwo akiaria uhoro wigie mirihire ya githomo mundu gwitwo Julius Migos Ogamba na arakiuga ati riu arutwo magukorwo magibatara kuriha gatagati ga ciringi 5,800 nginyagia ciringi 75,000 per semester hari semester na mbeca ici cikuringana na background ya mundu na maundu mangi maria marakirorwo niguo ringi kiuria kiria kiratigara ni wagiriru wa mutaratara uria waritwo wa kumenya ati nie ndina mabataro manene gugukira ari ni uriku ni ukuririkana hindi iria appeal yatwarirwo kana uhoro watwarirwo thiini wa High Court umwe wa ground iria mweri-ini wa 10 2024 umwe wa undu uria watumire igoti nene High Court question mutaratara uyu wa marihi ni uhoro wa discrimination ugakorwo ati thirikari ni irauga ati muruto uyu ni nidi uyu ti nidi na gukinyeria thaa ici thirikari ndiri yatariria ni maundu mariku iroraga nigetha yuge muruto uyu ni nidi nake uyu ti nidi na haha niho uhoro wa guthutukania urokira na ni ukumenya kuringana na katiba itu ya Kenya thirikari ndibati guthutukania Kenya tondu tarau Kimani ri no ngorwo nie muciari wakwa ni mwarimu aingiragia 30 no hakorwo he muruto ungi muciari wake ri ti mwandike no muciari wake ena ngamira kana ng'ombe makiria igana kuringana na mutaratara wa thirikari ri ikuga ati nie ndi mwana wa mwarimu ni ndihotete no uri ungi muciari wake ena nginya tuge ta ng'ombe makiria igana yuge ucio ni utehotete kuguo nikio igoti ria korirwo rigikirira kiuria na igikirira nganja mutaratara uyu no ni turiga kuona ciumia cigano na hituku thirikari ikiuga ati ni yaberegenya weru mutaratara uyu wa marihi no ona maberegenyete weru maundu maria igoti ria murikite matiathingicire tohoro ucio tuga wa discrimination bado gukinyeria thaa ici thirikari ndiri yahota gutariria ni atia mukinyagirira kuga muruto uyu ni nidi no ria ti nidi ni atia mukinyagirira kuga ati muruto uyu tukumurihira mbeca ici no ti ici alright rĩngĩ nĩ tũgũgĩeterera gũkĩona kana ministry nĩ gũkĩrekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa rĩngĩ arĩa magũkorwo mena mathĩna macio magũkorwo magĩtangĩkĩrwo nĩguo no ũhoro wa gĩthomo rĩ ti ũhoro tũbatiĩ kũgambo ti ũhoro tũbatiĩ wa gũkorwo tũgĩka atĩ tukihana tari kubahatisha turabahatisha ni bahati nasibu na dio niki kiari giatumire thirikari itengerere kurehe mutaratara uyu mweru no rio ngino wakirutaga wira ndioi ona mundu gutire uyu no horo cio mwega riu ri no gwetera tugugieterera ringi mahakiri na itanya ria marona haria gabere na ithuĩ ringi tutikire turakinya ha kuhinguka maitho githemba kiu niguo reke tumurike oro rugano rungi rwigamaine na university na university ta 21 thiini wa karatathi ga gatano ga People Daily ri cirerikana cirorete kuhaguka tondu cikoretwo cikiruta wira kana kuhuthira mbeca cia ngombo kana mathire riu mena mathire mangikinyagia nginya ciringi bilioni 42.5 na uhoro uyu heanitwo ni mundu gwitwo Nancy Gathungu niwe muthurimi wa mathabu ma thirikari uyu no undu ungi wa gukionania kwina mathina maingi muno thiini wa university uhoro wigie githomo na bururi witu wa Kenya na ni urakiuga ha tutibatie kugambo no arora mathina ta maya ti mutaratara wa githomo niguo CBE wina mateta
ti uhoro wigie funding wina mateta ti wĩna university thĩna. ta ici ti uhoro wigie capitation kai githomo turenda kuhagura githomo gia bururi Nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno na gũkinyĩria thaa ici thirikari nĩ prove ti mbeca itarĩ nacio, tondũ tũraria kahinda karĩa twĩrĩga kuona mũtambo wa eCitizen billions of money nĩ irora. Tũraria mahinda marĩa tũrona kwĩna empowerment cirathiĩ na mbere, mbeca itabudgeteirwo, no o mũthenya thirikari nĩ ĩraheana millions of money gũgacemanio na koguo nĩ evidence ti atĩ thirikari ndĩna mbia, nĩ kũrega ĩregete gũ prioritize gĩthomo. Na hĩndĩ ĩrĩa kaũndũ ta gaka karahanĩka atĩ ma university mena ngombo ici ciothe rĩ, na nginya ũkaigua amwe nginya mataito matirĩ rĩ, nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno, tondũ mbia ici irathiĩ igĩpilaga up. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire marehe funding model ĩno njerũ, tondũ thĩinĩ wa funding model ĩrĩa yarĩ ho ngũrũ rĩ, thirikari nĩyo igana kwa igana yatũmaga mbeca kũrĩ mathukuru. Rĩu kĩrĩa thirikari ĩrageria nĩ kũrĩra ngarama ĩno ya kũrĩha gĩthomo, ikenda mũrutwo akonwo rĩrĩhaga gĩkĩro kĩrĩa kĩnene mũno. Koguo haha nĩho marageria kũrĩra kaũndũ gaka ga gũtũmaga capitation thĩinĩ wa ma university. No niĩ no njĩre thirikari ũndũ ũmwe, nĩ kaba mangĩrora mangĩruta mũigua mahira, handũ ha kũrĩra mũrigo ũyũ wa gũfund rĩ, reke marore mũrigo ũyũ harĩa ũkomeire. Ĩni oro karatathi-inĩ kau ga gatano tũgĩthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie na ngathĩti ĩno ya People Daily na harĩ na rũgano rwĩgĩmainie na waki wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit. Barabara ĩyo nĩ ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩaramio, nĩ gũkoretwo na jamu mũno nĩ kanyitanaga especially weekend gũikũrũka ũguo nginya Naikuru no ũrare hau ũcoke ũgere barabara ĩno ĩngĩ ya maĩ mahiũ nayo ĩkoragwo ĩnyitanĩte kũnyitana ĩna kũiyũra marori maingĩ mũno na marori. Rĩu gũkĩrĩ na mũbango ũcio wa thirikari gũkĩaramia barabara ĩyo nĩguo na mũbango ũcio ti mũru, no kũringana na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arauga atĩ thirikari nĩ kũrĩ na ciũria aroria nĩkĩ kĩratũma atĩ thirikari ĩkorwo atĩ ĩrahũthĩra oro ciringi oro birioni ĩmwe harĩ kilomita thĩinĩ wa waki ũcio, tondũ barabara ĩyo kuma haha Rironi gũthiĩ nginya harĩa Mau Summit nĩ mũigana wa kilomita igana rĩmwe rĩa 70 nĩguo na thirikari ĩbangĩte kũhũthĩra ciringi 175 billion sure. Koguo ngeka mathabu macio rĩ nĩ ũkuona kilomita nĩ more than 1 billion. Actually nĩ billion na kĩndũ harĩ kilomita ĩmwe. Kilomita ĩmwe nĩ ta kuma haha nginya haha twĩ gũkũ DSM. Kilomita ĩmwe rĩ nĩ gũkuma haha tuge ũhetũke Globe hanini ũhetũke Globe hanini nĩho harahũthĩra birioni ĩmwe. Rĩu rĩ nĩ gũkĩrĩ na mateta macio kuma kwĩ mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na arakiuga atĩ thirikari ĩno ũhoti wa gũkorwo ĩgĩetha mbeca ici na njĩra ĩngĩ. Kwa mũhiano akauga atĩrĩrĩ kwĩna stake iria thirikari ĩkoragwo nayo thĩinĩ wa kambuni ya Safaricom kwa mũhiano na ĩna stake iria ĩnacio rĩ ĩngĩendio na gĩcunjĩ gĩa 10 tu rĩ nĩ ĩkũhota gwaka barabara ĩyo. Agacoka question kĩrĩa kĩretwo PPP akauga hena mũbango ũtaraumũkana, hena maũndũ mataraumũkana nĩguo megamainie na ũhoro ũcio wa public private partnership rĩu rĩ ngarama ya waki wa tabarĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tegĩte na goro mũno ũngĩrora barabara ĩno ya Mombatha nayo nĩ ĩbatiĩ nĩ kwaramio na kiumia gĩthiru ngwĩciria nĩ twaiguire thirikari yanĩrĩra atĩ nĩ yacenjia kuma PPP yarehe rĩu gwĩ Kenha na kaũndũ kangĩ ningĩ Ndĩndĩ Nyoro aratetia nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩha gwa toll toro kũringana na nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩha toro tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrĩha toll tondũ wa rĩrĩ bara ĩno gĩtũmi kĩrĩa gĩratũma yaramio rĩ nĩgetha gũ-facilitate ũhoro wa biacara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na hĩndĩ ĩrĩa mũhũri wa biacara arĩhio toll agĩ transport indo iria aratwara thoko, mbia icio arĩhio toll
no nginya aciĩkĩre harĩ mũndũ ũrĩa arenderia kĩndũ na nĩ kaũndũ garathathaũrwo wega nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ mũndũ mheshimiwa gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro agatarĩria akauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wekĩra toll harĩ mũndũ ũrĩa ũratransport indo ciake rĩ ũgũcũngĩrĩria harĩ mũndũ ũyũ kuongerera thogora wa indo iria arendia na nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩambatĩria thogora wa maica no ũtũme biacara ndĩkahũrĩke kwa raithi right ĩni rĩu nĩ arakĩhoya thirikari ecirie kere ũhoro wĩgiĩ ndarĩ na thĩna reke twĩkĩre hau ndarĩ na thĩna ũhoro wazi ndarĩ na thĩna ũhoro wĩgiĩ kwaramia barabara yothe in fact nĩ ara support mũno nĩ aranyita mbaru no kĩrĩa arauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwethwo njĩra ĩngĩ ya kũraise mbeca icio arauga thirikari ĩna ũhoti ũcio nĩguo kerĩ gũkorwo na waragania na ũhoro ũyũ wĩgiĩ toro weherio nĩguo tige kũritũhĩria andũ kana ũrĩcoka kũritũhia na akaheana mũhiano wa rĩrĩ barabara ĩno yakĩtwo haha ya ĩtagwo atĩa expressway ya sure barabara ĩyo rĩ kũringana na mathabu rĩ mwaka mũthiru rĩ na nĩ barabara ya kũrĩhwo rĩ nĩ yamĩkire hathara rĩu angĩkorwo ĩno ĩgatagate ka Nairobi na gũkũ nĩkuo na nĩirathondeka hathara rĩ cithiaga gũthiĩ no barabara ici cia na gũkũ macinani akona ta hangĩkorwo hena ũgwati na hihi agakĩheana mendekithia atĩ nĩ kaũndũ kangĩbatara kũrorwo wega nĩ thirikari na bado ũhoro ũyũ wa atĩ kilomita ĩmwe nĩ ĩratũmĩra birioni ĩmwe rĩ nĩ kaũndũ Auditor General egũbatara athũrime na gĩkĩro kĩnene mũno tondũ it will be so unfortunate angĩkorwo he andũ maikĩtie maitho na makona harĩa tũngĩtongeria nĩ waki-inĩ wa barabara tondũ tũtenda-inĩ he andũ mageragia gwĩtongeria ũhoro-inĩ ũyũ wa tũtenda ũgakora mũndũ nĩ areka mathabu akona thĩinĩ wa kilomita ĩmwe akorwo tũgwaka na birioni ĩmwe gĩcunjĩ gĩakwa kĩigana ũũ nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno angĩkorwo he mũndũ ũtarona waramia wa bara arona gũthũkũma na kaũndũ karĩa rĩngĩ gatũmaga tarĩu ngarama ya gwaka na kwaramia barabara rĩngĩ nenehe rĩ nĩ angĩkorwo rĩngĩ thirikari nĩ ĩrabatara kũgũra mĩgũnda kana gũthamia andũ sure na he mũndũ tũraragia nake o mũndũ ũrakĩmenya maũndũ maya ũrĩa maragĩthiĩ aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo kũrĩ andũ makoragwo me disciplined nĩ andũ arĩa maikaraga barabara-inĩ ĩno ya Naikuru gũthiĩ Naikuru ũguo na barabara ya gũthiĩ Eldoret andũ acio matirĩte mĩgũnda ya bara rĩu koguo nĩ kuga ona thirikari ĩkĩaramia thaa ici rĩ ndĩgũbatara kũgũra mĩgũnda ndĩgũbatara gũthiĩ gĩthamagia andũ rĩu koguo ngarama ĩyo rĩngĩ ĩkarigane yake exactly na bado nĩ tuonete barabara nĩ yakwo nĩ yarĩkire mbia nĩ ciaumire no ũgakora andũ arĩa mathamirio kuma hau bara yakirwo matirĩ marĩhwo mbeca ciao koguo nĩ kaũndũ gĩgũbatara waragania mũnene mũno ngathĩti ĩno ĩkĩrĩ na maũndũ mangĩ marĩa makĩandĩkĩtwo kuo na mwĩrori wa Kameme TV ũngĩkorwo na kanya no ũkorwo ũkĩgerera mũtambo-inĩ wa People Daily harĩ na rũgano rwĩgiĩ mainie na empowerment maũndũ maya ma empowerment na ũhoro wĩgiĩ youth gũteta atĩ hihi ona matirakinyĩrwo nĩ indo icio merirwo kau nako ndiramenya nĩ kaũndũ karĩrĩkĩrĩra atĩa icio nĩ wega tũcinokorerie tondũ wa rĩrĩ nĩ gũkoretwo na mbeũ njĩthĩ makĩruta ũira atĩ niĩ ndathire State House ngĩhũrwo mbica nginya na nduthi botoboti ngĩrwo niĩ nĩ nda empower ngĩrwo niĩ nĩ nda nĩ botoboti nĩ Mũrang'a alright cio marĩtwa maingĩ mũno ngĩthiĩ State House ngĩhũrwo mbica nayo na ngĩrwo nĩ nda empower no kuma hau rĩ atĩ gĩthemba ndarĩkia kũhũrwo mbica nayo atĩ gĩthemba maharakicagwo nĩ GSU kũu maume songa atĩ kĩrĩa maumire nakĩo kũu no kanyamũ karĩa makĩrũmire nĩ andũ marakonfessaga ũguo makaruta ũira andũ marĩ kũu State House ningĩ gwatuĩka Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nĩguo araugire atĩ indo icio magire kũneo tondũ nĩ ciambĩte gũcokio kũrĩa thĩinĩ wa kambuni nĩguo ciĩkwo registration
nginya maundu nginya ma generator na ndo aticiathire nginya generator ni rekwo licensing ni riu ugakirigwo uhoro ucio kai uragithiirira atia ati nginya machine ya blow dry ri ni rekwo registration riu ri ningi kaundu kangi gakaumira kariri ati mbeca ici kwina uhotekeku na nä tå gå gä batara rä ngä ikundi cia andå makä cithiä cikĩyumĩragia kwĩna ũhotekeku atĩ mbeca ici cithiaga cikarutwo cigacoka especially empowerment iria ciratwarwo na gũkũ macinani tiga ici rĩu cia State House cigacoka cigacokio magathiĩ nacio. In fact nĩ tũronire mũmbunge ũmwe akiuga atĩrĩrĩ atĩ nduthi icio icerete kaunti nyingĩ ũkĩrĩria niĩ nawe twanacera na kaundu gaka by the mundu ũrĩa ũtaraga thirikari nĩ amatare by the way angĩkorwo kaundu gaka nĩko angĩkorwo nĩ moyaga ũtaro that is angĩkorwo nĩ moyaga ũtaro rĩ angĩkorwo gaka nĩ kaundu karĩa mabangĩte kwĩ redeem nako rĩ nĩ mathake mũthako at least onokorwo no kũhenia andũ rĩ nĩ mamahenie na kaundu karonekana tondũ nĩ mauga atĩ macini ciacokio kambuni-inĩ gwĩkwo licensing turona empowerment imwe andu marainũka na ciringi 64 in fact ona ndĩyũragia atĩrĩrĩ thirikari ĩ mahinya ta rĩu korwo nĩ gwĩka ũndũ thirikari ĩngĩ decide eta rĩu indo icio ũguo ciatwarĩtwo State House na maya nĩ mawoni makwa ti mũrũgamo wa ceceni ya Kameme TV nĩguo thirikari yarĩ na hinya gwĩta andũ arĩa mekaga license moke mambe hema yao hau nĩguo woka neo nduthi ũkagera haha nĩguo ũhoro ũcio ũkarĩkĩra hau ona kiuria kingi ni atiriri kairu muthenya ucio kariguo mamenyire ni gwikagwo licensing kiuria kiu ndahota gukorwo itari na anja yakio reke turore ngathĩti ya Daily Nation umuthi thiini wa tabarĩra ya Baratha Kameme TV thaa 1 nginya thaa 4 tukorwo tukirongoreria maundu ma mbeũ njĩthĩ niguo mbeũ njĩthĩ nĩ kuruhanĩtio thĩinĩ wa Nandiko mbeũ njĩthĩ maundu-inĩ maya ma kũrĩhwo andũ arĩa moragirwo nĩ ngarama igana atĩa iganaine na muoyo wa mũndũ haya nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ empowerment empowerment ĩno rĩ mbeũ njĩthĩ rĩ no gũkuĩrwo marakuĩrwo hakiri kana nĩ atĩa wakiuga rĩu nĩ kũrania tũkũrania arĩa megũkorwo magĩcokia nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ magũtwĩra kana nĩguo ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩ hena ũhoro mwega timu ya Harambee Stars ya bũrũri wa Kenya mũbira wa magũrũ nĩ ĩraingĩrire gĩkĩro gĩa quarter finals thutha wa kũhũra Zambia na bao 1-0 na marakĩinũkia ciringi mirioni 3 oro mũndũ na rĩu nĩ maraingĩrire programu-inĩ ya housing program tondũ nĩ marakĩheirwo nyũmba nĩ merĩirwo nĩ makũheo nyũmba ya bedroom 2 we ũsapotaga timu ĩrĩkũ? Of course no nginya ngorwo ndĩ patriotic niĩ ndĩ Mũkenya Harambee Stars I mean gũkũ bũrũri-inĩ ni Murang'a Seals Murang'a Seals you are tribal Diego supportaga Sofapaka Urine supportaga Murang'a Seals Harambee Stars ni marageka wega muno kwanja ni mariu ni magikinyete quarter final haha niho meritwo ni makoneo 60 wona mahota quarter final na riu kuragituika ati nĩ magĩkĩte wega nĩ tũrakĩ appreciate number one ataramu aingĩ arĩa maroraga maũndũ ma mathako mũno marauga ona coach nĩ araruta wĩra mwega mũno in fact thĩinĩ wa maumĩrĩra marĩa Kenya ĩkoretwo ĩkĩregister kana Harambee Stars rĩ no to attribute na gũkorwo na coach mwega na no niĩ mũthenya wa ira ndĩrarĩ na tension hanini tondũ ngĩrora thĩinĩ wa game iria ciothe Harambee Stars ĩthakĩte ĩbungaga first half no ira nĩ irathire first half me 0-0 na ndirakĩrigĩtwo kai andũ amekũringwo kĩndũ na ũkĩrore bado team ya Zambia kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthako ũyũ wothe yathaka group stage gũtirĩ team ona ĩmwe yegũthĩra koguo ndirakĩrigĩtwo atĩrĩrĩ kai megũkĩringwo megũikarĩrwo nĩ team ĩrĩa ĩtarĩ ĩragũtha team ona ĩmwe no tũgagĩkena mũno na tũkamakũngũĩra tondũ nĩ maringire bao na rĩu ĩyo nĩ achievement nene mũno nĩ tũkũmahoera atĩ Friday nĩ makahota Madagascar marekirwo na Madagascar
nio magakorwo making'ethanira korwo ni marahurirwo ni Zambia moke namba 2 mangikanengererio Tanzania mangikahave go travel na Tanzania ni ndironire mubira wao ni ndiroreire game ciao 2 na ni marathaka muno Tanzania ni marathaka matirege kamufira na gwiciria ona no marakirirwo kanyamu hihi ona ho gwicini marero kanyamu na bado ona mena advantage ya gukorwo ni marathakira mucii timu ya Kenya ya Tanzania ya Uganda mena advantage ya gukorwo ni marathakira mucii na timu itu ya Kenya gukorwo ni iraguthire timu ya Zambia ni iramahire advantage ya gukorwo ni guthakira mucii tondu korwo matina migutha magira thire guthakira bururi wa Tanzania no riu mena advantage ya gukorwo ati Madagascar niyo megukorwo magiuka nigetha mathakire guku. Alright, ni tugukimendithĩria wega na riu ngwiciria mundu ndaiguira kiuga ati riu ni turamenyire the value of x ni mwekire mathabu macio fio find the value of x riu ni ramenyekanire it is in m money yes ni reha motivation no ti njoru mbeca ni thamuni atiriri ithuothe akiri cio twethaga ni cio twethaga ikio turokire guku akiriguo riu ngathĩti ĩno rĩ ni tukumendithĩria ihinda rĩega makihariria na ningĩ riu muthenya wa Friday rĩa magacemania na Madagascar twihoke ni mekuingira thĩinĩ wa semi final tondu hau riu mahura Madagascar bilioni 60 cingire nao maingire semi final. In fact ni ri ni turanagwo na mutongoria wa bururi William Ruto maundu-ini maingi muno muno no kaundu-ini gaka ga gukorwo ni ara motivate njamba ici cia Harambee Stars na kagina hau ni ndiramukene hau ni ndiramukungwira. Alright aya ngathĩti ya The Standard tukirikia nayo uhoro uria ihete urito ni uhoro wigi maini na maundu ma insurance na muno maundu megie medical cover na kuratuika ati aruti wira aingi a county medical cover ciao ni ta citararuta wira niguo na mabilioni maingi ma mbeca ni marihagwo na ugakora arwaru nao ni mararegwo thiini wa thibitari na riu gwitigira family cikire na mirigo miritu muno ya mathire magugikorwo makiriha. Ngathĩti ĩno nĩ ĩkĩte ũthuthuria wa kumenya uhoro wigi maini na insurance uria irakiruta wira uhoro wigi mabitha matiganite brokers na kambuni cia insurance uria makoretwo makihuthira insurance ino ringi na njira iria itagibatie niguo na uhoro ucio ugagitamburukio wega thiini wa karatathi ga gatandatu ungikenda kumenya uhoro makiria thiini wa imwe ya ngathĩti icio twagukorwo tugikwirira mwirori wa Kameme TV no ukorwo ukigwatira ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya People Daily o ndikoragwo na marihi ukimigwatira no mutambo-ini wa digital tugakiuga ni ngatho muno mundu gwitwo Karanja ndenda tuge uhoro kana uge uhoro niguo riu tuingira thiini wa ikereka riu ringi tukiarĩria maundu makigemaini uteti na utongoria njiguaga cia kuraiti hinyagia mahindi njokie ngatho muno ni gukorwo nawe kiumia ni kiambia wega muno twambĩrĩirie nawe njokerie Zack ngatho na ari othe matwirorera ratakwa Mutua Njoroge Mang'arashi Sokomoko ari othe matwirorera ndimacokerie ngatho na njedithirie roreri aitu kiumia kiega makiumagara na makihunduka Ngai arorangira makinya mao na magicoke kondoke mbemba-ini. Asante ni ngatho muno na ithu noguo tugukwendithiria niguo Sokomoko ritwa riu ndarĩiguaga tene muno ndiwe kana nowe kana kana imwana icira ire igirira maundu ma minyonyo ni imwana ici ciukite matuko-ini maya niguo Sokomoko ucio ni mujenzi umugeithie muno nigumugeithia asante sana ni undu wa gukorwo na ihinda ria guka twaranirie thank you na ni njue ni tukugia na ihinda ringi na ringi kabisa ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ona ria othe makire thiini wa mutambo goko mitambo-ini ya Facebook Kameme TV Kenya ni tumwamukirite na gitio kinene muno asanteni sana tukwamba guikiria ro hanini tugicokereria ni tuko tukinyitanira na atongoria athathauria maundu ma kiuteti na magututeithiriria kumenya umwe kana meri ma maundu maria maragithie na mbere bururi-ini ndugathengie mutambo.
Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Kenya ni bururi murathime na utonga wa maria maturigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Tuna tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ kangai ũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Na cio mbĩa-rĩ, cioka kũmũcere nĩ gũkena. Mũnyamũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ.